Daio. Daio, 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 daio. Daio, daio, dugata sia motobi. Damo che io ho righe. Dimmi che ho ogni dini wa metabuino ya The Trumpet. The Trumpet Sound TV. Damo che ho ogni. O hare ho da muduari. Arame gukuhi. Naria me kurayo de damu nyito geni na mamu kire gedi si adayo ore ho da mudu ari shalom shalom dayo dayo moiro ari na mudikiriria wa channel ino ya The Trumpet toka twaranirie ni amu kwaranirya ni kwa kwedana na to kwedana andu riria mararaniria ni magya na ihinda ria kuhigania ndu ni magya na ihinda ria kuhigania na ngauga thiini wa channel ino na thiini wa show citu tutikiragia mundu kuria ciuria ungikorwo ni uraigua no wende kuria ciuria o sia muthemba oyothe na uri ciuria na undu ngi ningi njoke njokie ngatho kuri eroreri na thikiriria aria merireirie na makendithia ngoro ciao na matu mao kuigua uhoro uyu turaheana na ti uhoro witu ni uhoro wa ma uhoro wa ngai uhoro uria ariguo muoyo na uhoro turaheana tuge ni uhoro andu aingi matangiwitikira ni tuyu uguo andu aingi matingitikira na tutiraheana ni getha mawitikire to ni njui aingi matingiwitikira uhoro uria turaheana uhoro uria turaheana ni uhoro wina mbara bara nene kuri andu angi tondu matirenda kuigua marenda guikara marenda guikara o uria moi uria mamenyire na matikae kuongererwo marenda guikara uguo moi ithuĩ nĩ tũũkĩte nĩgetha tũmahe ũhoro na tũtiũkĩte nĩ ta na ũndũ wa gwĩtũma ithuĩ tũũkĩte tondũ ũhoro ũyũ nĩguo Ngai arenda ũkorwo ũkĩhunjio kana ũgĩthiĩ thĩ ũkĩĩrenwo thĩ yothe na gĩtũmi kĩnene rĩ Ngai nĩ endaga gũtua matua ma kĩhooto na ndendaga gũtua matua ndendaga gũtua matua tarĩ atĩ mũndũ ũndũ angiuga atĩ nĩ aroneirwo rĩu Ngai endaga gũtua matua eke maũndũ make tondũ amekaga na kĩhooto ati ngiuka kuhura mundu uyu kana ngiuka kuhura itura riri kana bururi uyu ri ni ndiraritie ogwo mundu uyu ri ni ndiramwe na Ngai aragia kana agatumana agacoka kaheana kahinda ka mundu ucio akorwo agicurania tarĩu ni tukoretwo tukiaria tukiheana uhoro uyu muno na andu mauthima ogwo kana maurora ogwo makawagira kiene tondu matirona he undu uracenjia no horo ni muhetwo aria mauiguite majukumu magatigwo ni mwena waku ukaheo kahinda ga gwicurania nigetha ndukanoke Ngai ndakanoke gutwira ituiro rina dosari ati ugage Ngai hau ndaneka bia ni ndatumanire na ngicoka ngikuhe ihinda inene ria ukorwo ugicurania uhoro ucio kana hihi ringi na ringi ni ukugaruruka gwiciria ũhoro ũcio nĩ maũnyita na njuge atĩ tũtiugaga kana tũtiĩkaga ũrĩa twĩkaga atĩ twĩ na muoroto atĩ andũ matwende kana matũyũkie tugagwo gũtwo nĩguo kwagĩrĩrwo nĩguo twagĩrĩrwo gũkorwo tũkiuga nĩ itha nĩ tũkwendwo kana nĩ tũtikwendwo we don't care tondũ already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũdeliver
message ya ngai uria itarie umuthi dira twari horo wa mundu itagwo Paulo horo ni twaragia kaingi no ke umuthi undu ndi uthathauranie na njira ingi ndikandikiru njira andu mangihota gukorwo magikurana ati ti itheru mamenye haria magereire kana haria mageririo ti njira iria mutumbi endaga tukorwo tukigerera no ni twahingicirwo tukigerio njira ya guteo tukigerio njira ya mutitu no tuthiaga o tukiragirwo maundu mega twitukiragirwo maundu mega no muoroto ni ati mahinda ma murige ma kurigiriria tondu mu makoragwo mena bata kwerithu ni augire ati kirikiro kia ndeto ni kiri bata gukira ki kirikiro kia ndeto ni kiri bata muno gukira kiambiriria riu twikore atiriri kirikiro gitu ri ni giathuka tondu he handu hagakinya riu hatiri hakorwo hatiri na ihinda ta riri andu mahetwo ria guthikiriria uhoro na kugia na matua gwika kugia na matua mao kana ni megucenjia hindi already judgment ni gakorwo eingirite kana ni gakorwo judgment ni gakorwo erekereirio na ndugakorwo na ihinda mahinda maa twina mo ni mo mahinda ma guthaitha andu na ni turathiruka ta imagine nginya tukahuthagira resources citu tugatema wira maitu gaikira handu ta haha na ndunaikara te ni wetereire warikia he mundu ukuhurira thimu umure wira uria ukuhete ni ndarikia ndumira kiria gigiakwa hatiri tureka uguo tondu already ngai ni athurite nie agathura ucio ngi na agathura ucio ngi nigetha uhoro utu ukinyie na njoke ndimwire uhoro uturaria uhoro uturaria ni ugite na counterfeit nyingi ni ugite na counterfeit nyingi ona kuri meguthikiriria uhoro ukiheanwo magathi magethondeke magathi magethondekera wao no uma ni atiriri turenda tukorwo twi kindu kimwe twaria uhoro uyu wi kindu kimwe tondu ni uhoro angikorwo ni urenda uhoro tariu ni uhoro uhinde ndawiguire ndathire gitina-ini kiuria ndaiguire naguo akinginyukithia akingiigua uria araheana nginyite ni ki nginyita nyungu ihana nginyita nyungu ihana atia na ni ki kirabatarania uguo umwethire twari uhoro wa Paulo Paulo ni mundu mwega muno kuri andu na niendetwo muno muno Paulo na andu aingi aria turacemania guku mitandao-ini tukagia na differences ni undu wigie urutani wa Paulo hindi turageria kumategura ni twathii tugakora thwariga nyitie ni mutego mutitu ugithii kumitegura kanja gukuhura mateke na to thwariga ona wanathii handu ugakora ng'ombe kana bunda iyohete itegete na mukanda we urenda kumitegura nigetha hote gutambuka irie wega kana itige gukorwo igithinika ni tondu ureki ohanitie no wathi kumiohora ri ikanje gukuhura na mateke uguo niguo andu aria turaheana kiria gikia watho tuhana yani urathi urenda gutegura andu ni mundu urategura na nduramwira ndirenda gutegura undeithie ndiragutegura unumirire ndiragutegura tuumenye atiriri ni twategirwo twi mutego-ini na nä kä rona rä u na nä ngå ka njä kä rä te kä ndå ta gä kä gä gatuä ka mbara he må ndå må thenya å gä ndä rekä rire må kanda å rä a wä kä ragwo na nä wona å guo hana o å guo hana nä guo jesu ekä nä guo jesu akoragwo ona nginya å kä rora andå arä a matuonagia mbica ciake matuonagia jesu akä tungata kana akä hoya nä aigagä rä ra må twe rä u ndaigire må twe rä ndoka ndarehe må kanda ta å yå rä o kå igä rä ra å guo ngerwo ndatuä ka må ithäramu kana ndatuä ka mwarabu niä ndire mwarabu na nä ngwenda he må thuri wä haha å thikagä rä ria wä tagwo Peter Kamau nä aingä rire gå kå akä aria må no rä ngä mä ario nginya ugage nä agå subscribe niä Kamau ndigä korwo ndä na thä na å ngä ani subscribe aca wani subscribe no å rä ndä rå iguä te kä already ihu rä mwä rä waku ihu rä ohoro rä mwä rä waku wä naguo horo rä u noge unsubscribe å horo wä naguo
na gutire handu tuigwite gutire handu tuigwite ati mudu atuika murumiriri wa dini na ni undu wa guo guo ndingi gutua murumiriri wa dini asa ati ndekire no ngetwo muithiramu kana ngetwo mwarafu kana ngetwo muyaudi kana uri ungi asa ti guo tuaga mudu ni maundu ni marutani mario mudu arutagwo macio ni matua mudu wa dini iyo wa dini iyo urageria kuga niendi yo igeithiramu ndiwe kiarafu. It is just a head covering. Na andu aria mari mbere niguo mekagira ungicoka mbica iria ciana kuria thutha andu acio mekiraga kanju na thikiriria ona ni kwandikitwo thiini wa ibuku ria Zakaria inyanya Zakaria Zakaria inyanya mwari wa 23 ni andikitwo ati matukuini macio Jehova ekuga atiriri ati andu ikumi kuma ndurire-ini iria ingi ciothe ni magoka menyitirire kanju-ini ya Muyahudi na this is a prophecy ni undu utakinyanite ati matukuni maroka maria andu ikumi akuma ndurire-ini ingi makianyitagirira gicuri gia kanju ya Muyahudi mamwire atiriri tuguthie nawe tondu ni tuiguite Ngai e amwe na inyui oguo ri kwi ihinda riroka ni kanju igakorwo cigikirwo tondu kai ndumiriri ino ikiheanwo ni Ngai ri na turerwo na no ndimuthomere I can read thiini wa ibuku ria Zakaria 8:23 ndiuka thomaga maandiko nikio onaga tukiingiria mbara ungiona andu mararehe mbara matithomaga maandiko mbara irehagwo ni kwaga guthoma mandi no mundu thomete he maundu ui he hitho ui ta riu tukiaria uhoro wa uthamaki wa thayu ri na ni kuri mundu ukauma Kenya ri aume rurire-ini rwa ugikuyu ri atuike muthamaki wa guthamaka thi yothe ri na athamake miaka 1,000 ri no hoti na hinya wothe agakorwo anengeretwo kuma iguru ri twari uguo ri ukaigua mundu aguruka haha inyu muri apiga Kristo na ni haha turathoma ino ni urathi no riu andu matiu urathi uria wandikitwo haha matiu ihinda riaguo matiu wana atia maingira haha ni anjiria kuburithania uhoro wa Paulo na iheo cia na iheo na uria Paulo augire macio nimo maundu maria marutanaga no kurutana uhoro wa watho na kurutana uhoro wa urathi andu matirutagwo watho urutanagwo haria tu haritie uhoro wa maruta nona ha maruta Jesu ndaeririe no ukungi Jesu ni eririe no wa maruta ri no watho uria Ngai aete Isiraeli mitaratara ya watho wa maruta uria Ngai aete Isiraeli niguo ni urumagirirwo muno no wakinya ni uhoro wa watho gwathikira watho uria Ngai aigite ucio ndurutanagwo ta riu ungirora ri uhoro wa kurua ri Ngai athanite na irua ria thiku inyanya riu ni iruge na ni watho ni iruge no ni ugukora nginya uria urarũga na akarutana ati Jesu ni eririe maundu macio ri ni muru waruire niki niki giatumire urue na tiga weta no ko akiruire utekwimenyari utekwimenyari ihesi akuri uruithagia niki irua ni gwika atia we understand ikurua ni gwika atia na tweheria ugiku tari tuingirie to kuri andu aria meitaga Kristiano aria mauga ni moi Ngai kana ni moi Jesu muno nacio matimubingaga we ri niki gitumaga uruithie ciana ciaku cia tui uruithagia niki why do you no muthigiria ndienda gukakwo ni getha riri andu maikare makimenyaga atiriri twatunyirwo kiria gengirwo gututiragirira twatunyirwo kimuri kirakana utheri tukinengerwo kimuri kina ndogo riu tuturaga tutogagirwo maitho na gutire kiru tuonaga kana tukamenya kuria turathi tutimenyaga riu turi ahinge maitho maundu maria magirwo gukorwo magitutiririra magituonia njira ta uria maandiko marauga thiini wa thimo
idana tumwaru wa 23 ate watho ni tawa na kiokirira ni utheri riwete andu matari watho iniri matire na tawa hedia no matari na kirira kia ngai ri matire no utheri we gikonuraganite na watho ri na kirira ri umurikagirwo niki idona ndu kuona na ogwati lewa andu ale maruaga ni andu ale mata ingiraga maandiko ini na matauraga maandiko na meciria mao no ria marenda gukorwo niguo kuhana uguo niguo matauraga no maandiko mama maria tuthomaga maandiko maria matiragiria kana marungaga mundu maandiko macio ni ukuigua nayo githoma ukaigua nawe mena uritu ni maragukurura tondu wagirirwo gukorwo nawe ukihutio uhoro-ini ucio no angikorwo turikenaga hindi turerwo watho ni wathirire na makahuthagira ati ithuo othe ni tunyihanyihiirwo we are falling short of glory something like that na ni njiguire mundu akiuga ati gutire mundu ungihota gwika wega ena mwiri akenie ngai gutire mundu ungihota gwika wega ena mwiri akenie ngai riu gakiuria atiriri urakienda ugakenia ngai wina ki kai urenda uthondekwo ringi utuge kimuti kai urenda utuge kihiga nigetha ukenagie ngai ngai akenagio ni andu mena mwiri ngai agocithagio ni andu mena mwiri ngai atiagwo ni andu mena mwiri ti andu matari na mwiri aria maumite mwiri-ini uyu mebirira-ini na aria angi me mocari no riu weri ni urenda guthondeka atiriri ati we ndungika wega ati we ati ni mari ni twiritwo ndukanaiei no gutire mundu ungihota kwaga kuiya ena mwiri uyu niguo ni twiritwo ndukanatharie no gutire mundu ungihota kwaga guthariia ena mwiri mundu akiri na mwiri na mwiri ni mwiri twari o kou ni twaugaga uguo twahunjagia kihunjio kiu twi mwiri-ini tukageraga ndeithi ni twi mwiri-ini na mwiri uyu no wa guku thi na mwiri uyu ni watagiriria mundu no ndukariganirwo ni kuri matoririe na mari na mwiri kwi matoririe na ni ndimwiraga most of the time ni kuri mari na mwiri na ni matoririe uguo nawe urendwo utorie wina mwiri ndurendwo utorie mwiri wathii urendwo utorie wina mwiri tondu ngirutwo mwiri-ini uyu ri ndukiri undu ungihota gwika uguo okorwo ni gukenia ngai akenio na mwiri angikorwo ni hinya wake uteithagia mundu ri uhoe hinya no ndukauge ati ndungihota gwika na no inyuĩ murerwo haha ningi ngaiguaga mugoka mukahunjĩrio haha and I can do all things and I can do all things through Jesus who strengthen me ithe mutirerwo uguo ni muhunjia wanyu uyu ugwitwo Paulo no ni muracoka mukauga atiriri ati tutingihota riu ukorwo ni hinya urabatarani ni ũbatiĩ gũkĩra ngai agĩkũhe hinya na reke ngwĩre kũhingia watho gũtirabatara ihoya kũhingia watho gũtirabatara ihoya tuonirio atĩ nĩgetha ũhingie watho no nginya ũhoe aca kũhingia watho gũtirabatara ihoya kũhingia watho kũrabatara matua ati ni njuyu na tiguo gucoka gwika o ti wega ndigucoka gwika o ni njuyu ni wega niguo gucoka gwika nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa marĩ ma ngai macio monekane matingĩhota kũhingio no maitũ nĩ tũrahingia ona tũtarĩ na mahoya nĩ tũrahingia maũndũ maitũ nĩ tũreka maũndũ maitũ na tũtarĩ na mahoya nĩkĩ hĩndĩ ũrathiĩ gũtharia ndũrabataraga mahoya ũngĩenda kũiya ndũrabataraga mahoya ũngĩenda gwĩka kuna thabatũ ndũrabataraga mahoya no nĩgetha ũhingie thabatũ rĩ rĩu ũrenda ũbatare mahoya rĩu gwendaga ndenda kũhutia maandĩko maya nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makiuga kaĩ ũracenjirie dini nguo itingĩgũtua mũrũmĩrĩri wa dini fulani itingĩgũtua tondũ ta rĩu rĩ andũ arĩa mahũraga ũmaraya rĩ na githĩ matiĩkĩraga nguo cia thoni nguhĩ tũkuhĩ biũ tũtigarĩtie inji ithatũ tũkinye bũrũri ũngĩ inji ithatũ
kana igikinyeta maru na ni ugukora the same clothes gwecio ri igikirwo ni andu ara marathikanithaini ni ndekire no ri ngonekana ni dini ndacenjia umuthi uyu ri mevutu arekirwo ya jeans ri na majake ti magoro mare fashion ri irauma irauma ri na ngwiri irauma ri irekirwo ni andu ara matari andu ara maruga andu ara matuika ti ahonoku na igekirwo ni andu ara ahonoku Tarabike kira duti murethia gikira duti na taire no atueke pasta murethia kira duti na tai no atueke pasta acha pasta gikira jeans na kira tuga sport ri na kagepa kega ri na kajacket kega ri ni atueka ti pasta ti guo itumaga kana ti guo igiragia ni urutani uri urutani uri utwitwo niguo ugutuaga wewe wa dinina kana wewe agikundikina kuringana na mitugo uri ureka uciari manyita hau na nikiro igua haha atiriri okwo ni nguicitaika kanjo twikiraga ri tau ndina kanjo iro ni kanjo kanjo ino tukonaga ati wikirite ri nginya ungitukira andu marakwirorera no muithire mundoragio mwende doragio deroragirwo no wewe kira ukerorerwo na gainioe gwirito gwe nuko ikoto gwikira na isi hathikireria tuiga tugita urirwo atia ate Jehova munene waita ekuga u matukoine macio ni rigwakinya atiri ate ando ikomi moimete ndurireini iria ingi o iria ire miareria yao mwanya niga kenyita gicora giaka kia nguo ya mundu muyahudi muyahudi makiuga atiri nitugutwarana nawe ni undu nituiguite ati ngai e hamwe na inyui he tafsiri yugaga kanjo na tari gukirwo andu ta acandire kamecha kina bendirego magiikio mwaki-ini mari ona kanjo ya no tuyuka tukihingicwo ni kuhingicwo twahingicirwo ni kurutwo twarutirwo njira-ini na ngienda kwaria kaundu kanini kegie mundu ugwitwo Paulo ri Paulo kindu kia mbere ni amenyire nioe maundu mothe riu kiria Paulo ekire ni gwetha njira kana strategy iria ekuhuthira na ekorwo ni hidden gutiri uramimenya nigetha already aikie andu mutego-ini mategwo magwatio na ndikwenda kwaria muno umuthi no ndikwenda andu manyite ciugo ici ati Paulo intention yake ya injiri ino araheana ndiari guteithia andu nigetha makinye uthamaki-ini na nikio ndarera andu matukie Kristo uguo kuringana uria kimwitaga ndaramera tukiei Kristo aramera andu kiei torerani ndukitie u no kuri ni thaa ici ri ndi haha ri nie ndingimwira mundu kie ingimwira tukiai muru wa ngai tukiai Jesu mutukiai no ru ingimwira mundu kie nie ri uria andukitie Jesu ri uguo murikaga uria ndire murikaga uria ndireka tondu nie ni ni murumiriire riu andu aingi marumiriire Paulo ti Jesu andu aingi marumiriire Paulo ti Jesu marumiriire tondu riri ni meriirwo ni Paulo mamutukie tondu we atukitie u atukitie Kristo uguo amwitaga niguo kumwita no ithui ri nawe urathikiriria ri nie ndikwenda undukie ngwenda uthikiriria horo kuma kuri nie utukie Jesu kana uthikiriria horo uikare ta uria watho wa mutumbi ugite uikare ta uria kirira kia mutumbi kiugite nie ri tigana na ni nie ndi haha
gukinyukithie ngurute nguya o niguo twagirwo gwika o niguo tutagirirwo gwika nguya ne twahingicirwo twagirwo ko tugika u tariu ri ukirwa mundu gitwo Balamu ri Balamu wira uria arutire kana Paulo wira uria arutire niguo ni the same na wira uria warutirwo ni Balamu wira uria warutirwo ni mucukani hara mugundaini wa Edeni macemania na mutumia wa Adamu waro uria ahuthirire niguo waro uria wahuthirirwo ni Paulo waro uria Balamu ahuthirire niguo wahuthirirwo ni Paulo tondu menye Aisiraeli hindi ya merugi metirwo hindi ya maikirio mutego-ini makigwa mutego-ini ucio matiagwire mutego-ini ucio makiragwo ni mutego-ini muragwa magwire mutego-ini in the name yate nipate metirwo moke macereheke kiona ngitwo pate ndugukena metirwo pati moke marianire thiini riu wa irio iria ri kwekirwo kana kwarugwo irio thiini wa irio iria njega gwekirwo irio ihakiirwo mihianano iria o iria Aisiraeli magiritio matikanarie riu irio icio ri ciekirwo irio-ini ici ingi already riu mundu ukire irio already ukaria ki ukaria indo iria ciakiirwo mwihianano uguo ni gutegwo mategirwo meguku ri iruga-ini ri kwagia na iritu kuma ndurire-ini ingi na ni magiritio matika ni magiritio matikana komanie na airitu a ndurire ni magiritio intermarriage ni magiritio gukorwo ona ma makiona ki mwiri na airitu a ndurire no riu meiruga-ini maundu mothe mega meguku aiki meguku jamba cia Isiraeli ri na ni ikiorire indo ikwiria ri megwika atia maingirie makiria irio marikia kuria mahuna kai mundu ahuna ni kii kingi thakame yamwirithitie ateng'era yacio kuria irietu anduriri manjiriria kwagana nao kigo kiuga wega thiini wa ibuku ria Ngai 25 Ngai hindi ria onire uguo akirakara na umenye arakara ndathire kuria Balaki kana Balamu aroithirie aya erite mutikaneke ri nio maroithirio aya matari na watho matioririo no ni mamenyire already kiria mekwendaga ni thuru tathikiriria kukuhe uhoro wa cini igiri thiini wa ibuku ria Genesis 3 yugaga wega ati nayo nyoka haramita nyamu ya thi tina riri nyamu ya thi yari na ugi yari na uhinga gukira nyamu ona iriku thiini wa nyamu iria ingi cia githaka iria Jehova Ngai ombite gutiri ari na ugi ta ucio riu nyoka yatumirire ujanja igithie gikora mundu ugwitwo awa ikimuria atiriri aka ni mugiritio kuria matunda o mothe guku mugunda aka ni mugiritio kuria awa akiuga ni twetikiritio kuria o tiga rimwe tu na rio rikoragwo gatagati-ini ka mugunda umwe riu twariwo tutikare tungikaria ni tugakua akimwira ni kiwe ti ati ni gukua mugakua mukahinguka maitho muhige mutuike ta Ngai uguo ndanerwo ni agakua nayo niyo strategy iria Paulo ahuthirire
follow the list strategy. Agiukana maudu mega bisha jega kirira araheana. Yani ginyo kaiwa tizeru mudu hoi mudu kweri tizeru o kweri tizeru ne oni ago idirio ne digiri ni ne mo ni dale muru mono ganyariraga ado agai na daturaga nikagiriria andu marume kai ni faururo wa no ni dashamaniria na hinya gemma shamania no very na Jesus yo akinyumira no very akinjuria ugutura unyariraga kinyare gego idio lua kuga ni uhorocio ni ni wikiritwo theini wakwa ni faururoga Luoro sio ikiretwo theini wakwa agithina mbere ukira andu riu ndukiai tondu nani ni ngitukitie mwathani ndukiai riu andu maigua mundu uroraganaga na rugiu kimiru mundu ai na njora uraturaga ngeaga andu na riu ni ugende gucoka kungea andu riu ni kuhunjia rihunjagia no utangia murumirire Lewagioka and Akedugetago, a new strategy, and this was a conspiracy between Paul and Roman government. Nick the Aikario, Tornaideo, on a idea Muduketo Fauru, Aradi Koragado, Dadia Komoraga, and authority Ake. Nemarua, Ahe, Niahego Marua, Mago di Koragana. Natodri Warora Ganari. Mudu ni mudu hitukire mawatho mothe ma Yahudi ni amoi ni amoi ni oi watho ni oi watho wa irua ni oi watho wa thabato ni oi maudu mothe mudu hitwa Paulo alijua kila kitu na niwe wathi kuragana leo Gukione kana Fauru, dekodhira jirere ya kura gana. Leu neto kusajia strategy. Adoa tithu to kura gana. Adoa ya tithu to kura gana. Adoa neto ula to kumeka. Fauru ni ya menyete ate wadho ni guluirigo. Luluiriga gira modu. Ne amenyete ruiri watho ni ruo ruirigo uguo kire ekire amenyire ni kuirigura ekuirigura ruirigo ruya ruirigeire mu gwataniro ruirigo ari ruo ruirigeire gwataniro ya mundu na ngai tondu watho ni ruirigo ruya ruirigeire gwataniro ya mundu na ngai na watho ngiehera ni kuga riu mundu ni irigurirwo wiro ria Paulo arutire ni kuirigura na ndairigurire andu Na njĩra ya atĩ andũ nĩ mekũigua gũkĩirigũrwo. Aca. Okire na wara. Okire acemete. Akĩbataga ngwĩre kaũndũ. Na nĩngũthomera maandĩko haha nĩgetha ũigue. Ũndũ ũrĩa ũrona Caitani acema. Caitani nĩ ũĩ already itunda rĩrĩ rĩarĩo kwĩna gĩkuũ. Caitani nĩ ũĩ. Uguo riekire ri arire awa tigoku ati to muhaka mukue odamirie mutigakua amurie to muhaka mukue uria mugwika ri nimukuhikuka maitho muhige muhane ta ngai hei awe ado ukihikuka maitho ri ado kuhikuka maitho ri uhane ta ucio wombire indo ciothe ri onawe ri siuko sawa No ari mubango tu. Mutumio cio atwe itunda. Ariri. Na atwarire murume. Wiro thire. Hindi ada mwekire uguo. Nyoka. Yare kando. Ni arekia wira. Ginyo mothe uyu. Tore hagira mehia macio. Ma kwagarara watho. Even to date. Tukuaga. Kana gukuagwo. Ni ndu amehia macio makwagara watho watho ri waigitwo hari mugunda-ini tanyita wega
wana tega bia ukamekira dawa yake mwitaga ratirat tere ne donaga mamuitwa gitega bia na thimiti ati yaria thimiti yo ni gukua riu yakaga atiriri agekira thimiti thi aravwa igoro agekira karia ka mutu karia kanini tu ka mutu ati bia ile ile gucirilio ne kamuruke kare ka mutu ili ukana muhaha ikiwa ni mutu ilaria ili thimiti imerie thimiti ya thida na iwa ati angetuika akiiga igutuika akiiga yati akiiga ari biekwe uma uwa thimiti ugakwa ratirati ratirati wekira ari ucokaga ratirati yo ri igekirwo kanyamukara tuma kavutie karagu migucirilia ati nigetha igwe emuini wa roboini akiwa tiri ni muruke wa nyamogu cagia mbia ukamitigira mutego-ini gikua igwe ni muruke wa nyamogu cagia mbia ukamitigira mutego-ini gikua uguo niguo Paulo ekire areire ijiri na tondu ijiri ino yake ni mutego ekirire thiini wa ijiri yake agikira ciugo iria cie hinya gatagati ka ngwataniro ya mundu na ngai nigetha mundu aune watho uria na ndakaune watho akimenyaga ni watho arauna aune watho agiciragia ni wega areka na ni mutego ni mutego maigeirwo ni Paulo no nyite wega tondu kuri andu maretwo ni moi muno hinda oro uyu ukinyite ihinda ria kuguranirio ria gukunuranio memenyekane andu mohoke ndu makugana turahura Paulo Paulo ndiramuhura na Paulo atakire kuo Paulo akuire Paulo akuire miaka meingi mithiru no ni atigiri arekia matumbi maria megutura maturikagio maturikagio na ihinda rikinyu ihinda rikinyu to dilute ijiri ya Paulo ihinda ni ikinyu ijiri ya Paulo yagithio kiene tondu ijiri iyo niyo yahuthikire kuruta andu njira-ini ya ngai nigetha andu mehie ngai aisiraeli mategithirio ni Balamu aisiraeli mategithirio ni Balamu Balamu niwe wategithirie aisiraeli akira Baraki ni ndamenya kiria kiragiria andu amarumike ona twageria kumaruma twamarumitwo maita matatu na matiga na kurumika Balamu akimenya niki kiragiria marumike andu amaraya kurumika tondu me watho-ini tondu watho niguo ruirigo ruria ruirigagira ngwataniro ya mundu na ngai wi thiini wa watho ukihingia watho wi mwirigire ngwataniro yaku na ngai ni nomu no riria wauna watho wa ngai wauna watho wa ngai ni kuirigurirwo tondu watho wa ngai ni ta bulletproof ni ta bulletproof uria mundu ina bulletproof angikirio rithathi imuringaga no ndingimwika undu tondu ni ekirite kinga watho wa ngai kirira kia ngai ni kinga tathikiriria no nyite wega Balamu akimenya andu aya ni watho magitirite nikio no ngigeria kumaruma matingirumika athire agiuka akira Balamu nikio ari murihe wega erire Balamu riu uria gwika thiurugithie iruga iruga riu rithecwo rikirwo irio rikirwo nyama iria iri mugiro na thahu iria Isiraeli magiritio ni ngai wao matikarie mari icio oriri ni meia kirikano kiao na ngai iruga-ini riu ri coka uthii urehe tuhiki tuhiki twega tunyoroku
umbare hiru gaine riu nigetha imwana iciare cia honari kire ci kwanjiriria kuonari ni ahiki aisraeli japa ci aisraeli cioka iria cia thiaga bara ini ri cigiuka ikire ikihona kianjiriria interaction komingo ke mudu ni mudu magikora ni moyairitu ucio ni makoma nao mugaru na watho uria maigeirwo matikaneke kiugo kia ngai thiini wa ndari 25 mwari wa kenda irauga atiriri marikia gwika uguo guoko kwa jehova tu muthiro uria marekereirio muthenya ucio wa pati woragire andu ngiri 24,000 imagine uiguite andu marathiite handu sherehe andu ngiri 24 marakua no menye tiga ni mundu ugwitwo Finehasi muriu wa Haroni muthenjeri ngai watumire marakara ma Jehova mahorohio mahorere thutha wa kuona o kimundu kimwe kimuisiraeli giukite gigatonyera kihingo-ini kia hema cia Isiraeli kina muhiki mumidiani gigithii nake nginya nyumba hema-ini Finehasi akirakara agithii na itimu agithiruka na thutha wa hema o haria mundu uyu aigite gitanda giake hema-ini yake Finehasi agitheca hema kuma hema-ini na nja akimathecanĩrĩria na thĩ magĩkua ngai akĩkena thĩinĩ wa ndari 25 thĩinĩ wa ndari 25 ũngĩanjĩrĩria ĩmwe ũthome nginya mwari wa kenda ngai akĩigua agĩkena nĩ kuona Finehasi nĩ anyitwo nĩ ruo o ta rũrĩa rũnyitĩte ngai akiuga nĩ ũguo nĩ ndahorera rĩu na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkua na akĩra Musa kuma ũmũthĩ Finehasi nĩ ndamũtua mũthĩnjĩri na thĩinĩ wa nyũmba yake ndĩkaga mũthĩnjĩri ngai ngai nĩ wahoreririe marakara Finehasi nĩwe wahoreririe marakara ma ngai tiga nĩ Finehasi aisiraeli nĩ makĩakuire tondũ mũthiro na Musa arĩrĩte gũkarema Musa ageretie gũkarĩra athĩnjĩri ngai makarĩra gũkarema andũ no gũkua makuaga Musa nĩ arathaithana andũ no gũkua marakua na maroragwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kũrĩa indo iria ciakĩirwo mĩhianano na gũkomania na irĩtu andũ rĩrĩ mũgarũ na ũrĩa ngai amathĩte matigeke rĩu ndĩna ngũnyitithia haha wĩtĩkie ũhoro ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ wama wĩtĩkie ũhoro ũcio nĩ wama tondũ kũgũrũ-inĩ kwa Johana igĩrĩ Revelation chapter 2 and verse 12 ũhoro nĩ ũracokerwo na nĩ emergence tondũ nĩ kwarĩkĩtie kuonekana roho ũrĩa wa Baramu nĩ ũkĩte nĩ ũraruta wĩra kwĩna andũ mena ũrutani ũcio wa Baramu ũrutani wa Baramu rĩ warĩ wa kũrutana ũrĩa andũ mekũhĩngithio nĩgetha mahĩngwo maume watho-inĩ mehie ngai nĩgetha rĩu ũrĩa ũkũndiri nao ngai andiri nao arĩ we gũkĩra rĩu thũ ciao rĩu Paulo ahĩngithirie andũ maune watho magarare kĩrĩra kĩa ngai na watho wa ngai ngai rĩu andiri nao rĩu ũmũthĩ ũyũ ngai nĩwe ũndiraga na andũ ti Paulo ũhũraga andũ wĩra wa Paulo no gũikia mũtego ijiri ya Paulo gospel ya Paulo it was just a bait a snare and a trap ijiri ya Paulo it had nothing good na Paulo ari muge muno timona timuge ari mwara Paulo ari mwara ijiri ya Paulo yare wara tondu ari haga kiria aramenya inyu ni mugwiciria tariu akiuga atiriri na ni moya andu aria manyuaga njohi matigathi matuini ubere Paulo ahujagia Paulo ijiri ya Paulo ahujagia matuini ijiri ya gute andu Paulo akauga atiriri na ni uyi kamutoya andu aria manyuaga njohi andu a mahuraga umaraya
Adore me muku matigathi matuine. No dari handu arauga atiriri. Adore magararaga watho wa Ngai ri. Acio ni magathi ni matigathi matigathi moyini. Dari handu atau augaga. Ugo wa thikirio kaigwa. Ukaigwa NIG ri. Akauga atiriri. Ugo mathini wa Roma. Aroma ikumina igiri mwari wa igiri. Ati turute mire itwetwe kaigokona. Riri itheru na ringitikirika. E turute mire itu. Liwe waigwa ti. Faulu akiuga turute mire itu ituike igogona ugeciria ahunjite injili complete agwikirire yo nigetha ha thiinie nigetha ha ha thiinie weyo atire kuria ngurwe ni wega akamutwara agoka akauga atiriri na mundu na kana gucirithiria kiria uraria kana kiria uranyua indo ciothe ni njega cingiamukirwo na ngatho Ale kia kuwa huo. Mudo we tigire ta korea gorowe. Todo kainiada leta to kanariye gorowe. Ado magadi korea gorowe. Le wadi komero kaiwa mudo wakwira tenevi. Ah. Ona fauru wa kiugete. Fauru wa kiuga. Fauru wa kiuga. Ate ide siyode. Loigwe. Matina uga jesu. Kanagai. Fauru wa kiuga. Ido siyode lejega. Bora siya mukiruo. Bora. Bora ciamukirwo na ngatho uguo kindu giothe ni kiega bora kiamukirwo na ngatho thikiriria thiini wa Korosai igiri Akorosai igiri mwari wa 16 hakiri uguo ri mutikanareke mundu ona uriku amucirithie amucirithirie uhoro wa uhoro-ini wa irio iria muriaga kana wa kiria munyuaga ona kana wa muthenya Mwamure, kana karuga mukamweri ona kana muthenya wa thabatu nigukorwo maundu macio no kiruru kia maundu maria magoka ende mayamo ni ya Kristo tathikiriria tathikiriria no jitega ha wali go kafuti ni Paulo ni amenya idujo maundu macio mothe akuhuteria Ni ufatie kumahigia, ni guwata nilo ya kunaga yetore. Leo nuwe nikieka. Faulu wa muhigulira, mure kerea giyoze mureta. Ati menyirai mutikanae kusirithirio ni modu. Kidu kiria muraria, uhoro wa iliuja muraria. Kana uhoro wa kiria muranyua. Na nikiro na ziko isi, ginya hono kinime kujua johi na matike maka. Faoro ala akiuga. Faoro ndi ala uga, doka ato sirithi liye, doka sirithi yo kere olare, kana kere olanywe. Na nikiro na iwa terere, mwodo ginya mwode nyawala vato daida guwa ya wagu. Ona ala kwela, mwode ya timone na kwe mwene. Nike nureo doka sirithi liyo ke, doka sirithi liyo mwode nya, mwala vato. Kana kero uga mokamu eri. Yani siya de isi yore. Tino siya go siri de liyo. Isi yone keruru. Yani gaya siye kereta si keruru. Ara gete ore mwetu. Age, yani re. Gaya gete ore mwetu ke toma mwoyo neke. Ara gete ore mwetu toma mwoyo neke. Hadwa go tida ke. Ake re keruru re. Abia re keruru. Amo tisha tisha na keruru. Ajoki ale he. Ajoki ale elu. Maya keruru keu. Ate wana yo keruru ngobe. Wana yo keruru kia ngobe kia ngobe. Soke ngobe yumire. Hawa rona keruru neo ngobe kona go. Na keruru ure. Getire hinya. Ta ngobe. Keruru getire hinya ta ngobe. No giona keruru kia ngobe ni ngo. Ni ngobe. Ogu wange korowo. Keruru geke. Kia lafato. Neje sore. Tigo kionani ya leu reality ni ya geokire. Na reality oka deke sejia ege tuweke leu neto oka. Moku oneteke rukia ngobe. Leu neto oka niye de ngobe. Leu kutuweka afuda. Asa. Ogu wale. Jesogo uka kwa kere. Aki ya geokire kuo gerera hinya. Ohoro ine orea. Atene keruru moro onete leu. Nuona. Nuona ugomora ate ya lala vato. Ke ukira ale keruru. Leo nito oka niete diarite. Leo mogote ya fiyo. Ako mutiate ya leo mogote. Onjite wega. Ako murale ya gakurwe.
kwiro mutikari ngurwe ni murari yaga tondu ni kiruru riu ni ndoka mutikumiria onare kora mwene we tauke ka kuria manager na mwene kambuni no munene mwiko ni muremeire manager ri mwene we roke ri kungihana atia andu methaga kuria mekurira tondu mwene we mwene wira niyo nioka na nikio Jesu aruga atiriri mutigeciirie ndokire kunina watho gutharia watho kana mohoro manafi ndiokire kumatharia ni kumekera ki ni kumekera hinya uguo maundu maria mweragwo ati ati macio no kiruru ri oka kumona kumonania in yani oka kumonania me real form mari momenjewe ndiukana hari ari undu mundu aranya ndina gukurehe nguoni atiriri wa urathikiriria noka na wakoro ugitwirorera Paulo ndari na kindu kiega ndari no ndu mwega ona hanini kana hujiri ijiri uraigwa riu ati Paulo ni Paulo ni wewe Paulo ni wewe yaragia Paulo ni wewe yaragia Paulo sigo isi yaragia ciari mutego ni karia ekiri thimiti yari thi ciugo ciaragia nĩ karĩa ka mũtu na ciugo cia Paulo iria ciothe aririe kĩhunjio kĩrĩa Paulo ahunjirie kĩarĩ nothing and nothing and nothing compared na watho tarĩu nĩngĩmũhunjĩrie njũke ndĩmũhunjĩrie gũkũ ndĩmũhunjĩrie nginya ndemagethino njoke ndĩmunithie watho na nĩguo mandĩko nĩ mandĩke niĩ ndio andũ mathomaga kũ tondũ kĩonekerwo atĩrĩrĩ ona hangĩgoka mũndũ aringe kĩama kana arathie ũndũ no hinge na acoke amwĩre mune watho mũtungatĩre ngai iria ingĩ ngai ingĩ mũtoĩ mũtikana mume thutha nĩ Jehova Ngai ũramũgeria kana nĩ mũmwendete rĩu andũ orĩndĩ nĩ maingĩrirwo mũtego-inĩ nĩ Paulo na nĩ matũmĩrwo emergency maroka na hihi rĩ nĩ megwĩtĩkĩra kuma irima thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:12 ke tũthome tũrĩkie na ibuku rĩu kũguũrĩrio 2:12 ĩragwa atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:12 ke tũigue ũrĩa ĩrauga kana tũigue nĩ ĩrenda gũkiria thĩa yonanie atĩrĩrĩ ũrutani ũrĩa wa Balamu rĩ ũrĩa arutire Baraki gũtega Aisiraeli nĩgetha mategwo magwe mũtego-inĩ Ngai amanyite rĩu anjĩrĩrie kũmandũra mwenyewe rĩ kana ũhoro ũcio rĩ nĩ ũcokeretwo na andũ matithomaga Bibilia athikĩrĩria nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:12 nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ ũũ nĩguo woiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũgĩ rũnore mĩena yerĩ atĩrĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩgĩtĩ gĩa caitani kĩa ũnene ũyũ nĩ mũraika wa kanitha wa Perigamo ũrandĩkĩrwo ona matukũ-inĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩgĩtĩ gĩa caitani kĩa ũnene na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa mũndũ waku mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu caitani atũũraga no rĩrĩ ndĩ maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe ũnyite magwatĩte ũrutani wa arĩa metuaga no rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu magwatĩirie ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga
mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano igue ũndũ ũrĩa kanitha wa Perigamo ũracukĩrwo rĩ nĩ atĩ thĩinĩ waku kwĩna andũ amwe matũire magwatĩirie ũrutani wa Baraki ũrutani wa Baramu ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo iria ihakĩirwo mũhianano ona mahũrage maraya ona na mahũrage maraya naguo ona wĩna andũ amwe magwatĩirie ũrutani wa arĩa metaga Anikorai o ũndũ ũmwe. Ũguo rĩ kanitha ũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ waku rĩ nĩnjũĩ wĩ sawa najua uko sawa ninajua uko sawa lakini ndani yako kuna watu ambao tayari wameshika yale mafundisho ya Balaam aliyefundisha Barak kuweka mitego mbele ya Waisraeli waweze kula chakula ama nyama ambazo zilikuwa ni za sanamu nyama ile cia rutagirwo magongona makwakĩra mĩhianano na Isiraeli nĩmeritwo matikarie ũguo Balaamu rĩ irio iria nĩcio erire Baraki marugĩre icio marĩa nĩ ũguo ũguo kũndũ kũu rĩ kwarugĩtwo irio njega kwarĩ mũcere kwarĩ nyama cia mbũri na cia thenge kũndũ kũu nĩ kwarĩ na juice kwarĩ na kĩĩ kwarĩ na ndibei kwarĩ na indo njega no rĩrĩa andũ aya marugaga irio rĩ nĩ maikirie thĩiniĩ irio itarĩ njega thumu rĩu aya nao marerwo nĩ kũrĩ andũ mena ũrutani ũcio ũguo marutaga andũ gwĩka maũndũ marĩa Ngai agirĩtie nĩgetha andũ mameke matumie ũthũ na Ngai ĩyo nĩyo yarĩ injili ya Paulo. Injili ya Paulo ĩgĩthomwo nĩ njega na ĩraria wega no thĩinĩ wayo ĩgathinĩkĩrwo maũndũ marĩa Ngai athũire nĩgetha rĩrĩ we ũgĩciria nĩ injili ya morũmĩrĩire rĩ ũgakora nĩ kuna unĩte nĩ kuna ũrauna watho rĩu tondũ raici rĩ let us be realistic Ngai nĩ agirĩtie gũtikanarĩo ngũrwe nĩguo ũmũthĩ ngũrwe nĩ irio ngũrwe nĩ irio nginya andũ nĩ meragwo atĩ marĩe ngũrwe na nginya ciana ciĩragwo ihakwo maguta ma ngũrwe atĩ nĩgetha itigathemengwo kĩndũ Ngai augĩte gĩthahu kĩmũgiro gĩtikanarĩo nĩ andũ arĩa mekĩrĩra-inĩ kana andũ arĩa magwatanĩire ngwatanĩro kana andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ magirĩtio matikanarĩe rĩu nĩ marĩaga nginya ũmũthĩ ũyũ no ũcio watũmire marĩe wathi kwĩra mũndũ ũcio oka agakwĩra indo ciothe nĩ njega ũgĩciamũkĩra na Nga nĩ waugire nĩ warutanire no ũraikia mũhĩnga rĩu wauna thabato ya Ngai original mũthenya wa Saturday mũthenya ti mũnene kwĩ mwene no waugire nĩ Paulo mũthenya ti mũnene kwĩ mwene Ngai akauga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 Genesis 17 verse 9 to 14 akaheana mĩtaratara ya irua akauga mũndũrũme wothe mwana wothe wa kahĩ wĩ thĩinĩ wanyu akinya mĩthenya ĩnana no nginya arua arĩruaga na aruage nyama ĩrĩa ya mwĩrĩ ya gĩrima nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ gĩtũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu Paulo agoka kũrua na kwaga kũrua nĩ ũndũ ũmwe no menye ũngĩrua Kristo ndarĩ na bata harĩ wewe yani ũkoranie atĩrĩrĩ mũndũ ũruĩte rĩ nĩ Paulo ũrauga ũngĩkĩrua rĩ Kristo rĩ ndarĩ ũndũ angĩkũguna
ugwo ruwete no rera mundu uri ruwete agire gukorwa akihingia kuringana na Paulo warua wagire kuhingia mawatho mo mothe githeti guo riu njuri atiriri ahunjiere mahunjagia ri ithe matiruwete ni mahingagia mawatho mothe kuringana na Paulo tondu Paulo arakuguoyohia agagwikira kiguoya ati ndiwona warua warua no nginya uhingie mawatho mothe wona warua warua umenye ndukanau ni watho ona umwe uhingie wothe rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ no ngĩtĩkĩra gwake aikare na kĩĩ gĩkinyĩtie mĩaka 20 atĩ wĩna kĩĩ kĩa mĩaka 20 gwaku kĩĩ kĩna mĩaka 20 na kĩnomo no wĩtĩkĩre ndũngĩtĩkĩra ũruithagia nĩkĩ na irua rĩu rĩruithagio rĩa ciana nene ti rĩa ngai irua rĩa ngai rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩa thikũ inyanya no rĩu rĩ nĩ tũrorĩte no ũtheri nĩ mũku na nĩkĩo kĩo kĩa ngai kĩrauga wega haha ndĩkie thĩinĩ wa Isaia ndĩkie na ũhoro ũcio tũtigũtũra nduma-inĩ atĩ tondũ nĩ twatumanĩirwo tũtigũtũra nduma-inĩ tũtigũtũra nduma-inĩ thĩinĩ wa Isaia 60 atĩrĩrĩ wee Jerusalemu ũkĩra wĩikare ũcangararĩte nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku rĩu nĩ ihinda rĩa gũũkĩra tondũ already ũtheri nĩ mũku ũtheri wa gũtũmenyithia atĩ injiri ya Paulo nĩ kasumba nĩ conspiracy nĩ fake already tũmĩmenyete na ti andũ aingĩ mahithũrĩirio tondũ andũ aingĩ arĩa maraigua kũrĩ maranduma othe tũgathi wega hĩndĩ ĩrĩa maigua ndauma hĩndĩ ĩrĩa maigua ndiranyita ndirauga mũkono injiri ya Paulo makanduma othe we nduma othe niĩ ndina thĩna ũtheri nĩ mũku tathikĩrĩria naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre tondũ rĩ nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ no we rĩ Jehova nĩ kwara agakwarĩra ona riri wake wonagwo ũkwarĩire nacio ndũrĩrĩ nĩ igokaga harĩ we harĩ ũtheri waku nao athamaki mokage makinye kũrĩ we kũrĩa ũcangararĩte o ta riũa rĩkĩratha orĩndĩ ũtheri nĩ mũku na mũrenda gũtũũra nduma-inĩ atĩ rĩu tũtirahunjia Jesu tũtirahunjia kiugo kĩa Ngai kĩama tũrahunjia ũrĩa Paulo augire na Paulo kwanza arauga tũmũtũkie ũguo ti Paulo arathondeka atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye Jesu rĩ ũgere harĩ we wambe ũmũtũkie tondũ we nĩwe atũkĩtie Jesu injiri ya Paulo nĩ kasumba nĩ injiri ya maheni wende kana ndwende wĩtĩkie kana ũrege tondũ Paulo aragia ciugo ndũiguaga maneno mazuri humtoa nani humtoa nyoka pangoni Paulo alinena maneno ya kumtoa nyoka pangoni alinena maneno hakuna mtu hangetamani kuifuata lakini ni maneno ndani yake ilitiwa sumu wewe ukifikiria unakula yale maneno matamu ya kutoka kwenye kinywa na mafundisho ya Paul unakula sumu kupitia yale maneno. Kegori, dole wakora mudu eno ne juice. Juice ino no ikirwo dawa haha thumu. No genyua ri ndikoigua thumu ucio ngoigua cama wake. Na mwana ona ginya thena macia Nigeria. Na kuria kungi mudu ayikirwo thumu juice ini. Ona aikia arĩa mekagĩra andũ ndawa cia toro rĩ kũrĩa irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ mũndũ ekagĩrwo njohi-inĩ kana soda-inĩ ũyũ ũranyua kĩĩra nĩ soda ũranyua ũkenete changamũkĩte mũno nĩ wagwĩra no ũrĩa ũranyua noguo ĩrathiĩ kĩabekta gĩkĩ no ti ndawa ũranyua according to you ti ndawa ũranyua soda kana njohi kana juici
ekere kada were already ne ko affectire ogwo neguo Paulo okire akithesa ijiri ya kuruta ndukirira ini na nikio igwa tukirothini wa kugurilio ati kwina andu marumitie urutani wa Baramu uri awarutire ogwo ha ne kurutwo andu mararutwo gweka maundu maria ngai athuire liwo muthi uyu guthalia ona bekanitha ti undu guthalia ukiuga Jesu ni mwathani ti thina provided kwina grace nioka turia maru o esa ndi urekerwo undu akumwira jirio ya Paulo ya grace ti ugo mwiciragia grace yahana grace yokire na Jesu na grace iria Jesu okire nayo yari atiriri grace ya Jesu yari atiriri ati waigua ri uhoro ri witikire kurumirira watho ri already ni waiguirwo tha already grace yako yakiruta we ikiruta wira grace ti agutura ati weyagia grace ni atoretie andu mahoyaini Tutura ujiri ya doko igua na kwa thikira wadha wangai. Tutura ujiri jiri ya Paulo. Ti jiri ya Paulo ila fatarania. Kere ya kira fatarania. Na adu moragi ya tereri. Ayekoroti kairi. Nekia tomine kaya etekire mafukuma shio madeko. Jesu wakiugete. Orole wako yegitha niya. Dole higo otakoka. Nia nekete. Ati orole wako yegitha niya li. Maudumare mako yegitha niya li. Matire higo matakoka. No rere eya wakorio marehaga to ndureke nguire ona ni kaba gwikirwo githingingo kaba ngiekirwo githingingo to ni akoro ali no gwati ndoma koria ngai etikirie niki mafuku macio mekirwo uma thomaguo woro cio tathikiriria etikirie niki Nyamu ya thi henia wa. Etikiririe niki. Wewe roria niki gatumire etikirie mafuku mekirwo. Ukiroria atiriri etikirire niki. Nyoka ehenia wa. Ukiroria atiriri etikirire niki. Baramu afundithie Baraki guikia muhinga. Gwicine ni twathathaura hani ni wanjiriria kuona. Utige kuya injiri ya Paulo ati toni arauga kaundu kaigua tari kega wicire ni kega ti kega ni ndawaga thecetwo thiini nigetha ugigatanuka ati ni kega ri utanukanirie na thumu we ukorwo ukiigua mucamo wa kau ke iguru kutia iguru no thiini ndiraigua thiini ururu uria wi thiini wa camo ucio ndurawoigua tondu already tari mundu akinyua ndimuri ndimu ni nduru No dimo gekira sukari kana ukiri egeaga murio no ndinatiga utweka dimo no dimo nega sukari ekirwo nigetha egie chama ota gwikatia ota komeria no unake Paulo ashuga kotagi uhoro wake ashuga kotagi kwagarara watho wa ngai kwihia ngai aka ashuga koti no uhoro ngi wake uraigwikana ni mwega Ukimumunya uria wake ri ukamumunyaniria na thumu tondu akugeragia ari wake ugithikuna wa ngai aba akugeragia ari wake mwega ni mwega ayo kinyana oguo ayo itira irima ria kuhiya ngai tari uturia ru toto uria ru memekaga nani dari kia thayo ni uria arume mekaga atiriri Agenda moiki anagia moiki kinya ni akumugurira kukugurira ndege ngugurire meri na rumene atari urumene ukuhenia tone arakwena ndo uigire boxi chena cha kwito magira ku public school aisho ela shukuru jega ya kuri ata ngiri thate kana 40 uguo nguri hagire uikara nyumba hana atia nyumba ndai kana thaisi ni ya one bedroom na dejiga na ela two bedroom self contained
ina ginya kero thini ina nyumba njega hindi iyo ri ndona kacuga gucuga kutirwo tumaundu uguo ko ni tumaundu ni giko kingi kiracuga kutwo ni giko kingi kiuru kiracuga kutwo nigetha we waigua ni uracenjerio mwana thukuru ni urekwo ni urekwo ni urendi no utwarwo shopping utwarwo hoteli ya goro nginya gu swim kiki hindi iyo rigira boxi uguo avuiragia ta vieta wanyo akai mukoga githi ngeta na gathaka uguo kora ukora igerio kigu kagaba ndio waigiria magana matano ngora nyana gandu bagika ukaiwa kagaba tiu uguo niguo mathiaga mahiukaga uguo kirie kubatarite ri already amepata ude mwire Jude ni araria thini ibuku ria Jude ati mwimenyererei kuri andu matonyete na wara thini wa ijiri already ameingia jichungeni mwesugei Paulo mwesugei Paulo ijiri ya Paulo mwesuganei cokerera ikirira kia mutumbi cokera iwatho wa Ngai niturumirire uria Ngai athanite niturumire uria Jesu athanite taru ungirora uhoro uria wothe Jesu aririe na uria athanire Paulo okire akida uriuti wo Paulo Jesu uga mutikaneta ne baba guku thi Paulo agiuka akiuga ni njoi no muko mwe na andu ingi no nie ne ni ithe wanyu kiumo gia kwanja gwita no baba ni Paulo no Jesu are gutigite gwate mutigeta ne baba mutikahore magomano-ini ma njira kana thure gogi-ini Jesu ni auga Paulo oka na guku akamera hoyai ruai na thiko inyanya korua na kwa korua ni undu umwe korua korua kwa mwiri gutiri na bata ni kwa ngoro ngoro itangikirua na irua ni gutema nyama ya gerima ni ndigukeria hau na njoke njuge aria matwiroragira please rimwe ni turire magwo ni gukorwo tugithie life kuria matura-ini ringi tugathie rimwe na rimwe tota riu uhoro uria tukwa turaritie twaririe kuria muthenya wa Sunday ni twaririe muno tondu Sunday twahunjirie matura matano Sunday ino irari ho muthenya wa kiumia uyu urari ho twahunjirie matura mana nimo twahunjirie twathire kundu gwitagwo Kanjuĩrĩ tuga kundu gwitagwo Nyaitũga kundu gwitagwo Wĩyũmĩrĩrie tuga kundu gwitagwo Ngũrika na rũcinĩ thaa ĩmwe tũkoretwo tũkĩhunjia kũrĩa Naikuru rĩu akorwo ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ũrathi ũrĩa tũkũhunjagia nĩ ũrecokera tondũ kũrĩa tuma Ngũrika rĩ andũ acio tiuma uma Naikuru taũni ũguo tũgakora the same message nĩ tũkũmĩcokera kũ nĩ tũgũcokera kũrĩa tũkĩrutana o rutani ũyũ tondũ rutani ũyũ nĩ ũmwe na urutani ũyũ no wakwĩra andũ macokerere kĩrĩra kĩa Ngai na watho wa Ngai rĩu rĩrĩa ũkuona tũtirathi life na gũkũ nja ti atĩ ona ta rĩu ũguo thaa ici nĩ ngwĩciria thaa ici nĩ thaa kena 47 na thaa ikũmi na nuthu njagĩrĩirwo gũkorwo ndũgamĩte handũ tũkĩheana ũhoro kana ikũmi na ĩmwe tũheane ũhoro mathaa merĩ ũguo rĩ ũngĩona tũtinathiĩ life angĩkorwo nĩ wona tũtinathiĩ life ũkamenyaga kĩrĩa gĩatũma matigathiĩ life rĩngĩ rĩu ũhoro ũrĩa no ũrĩa tũgũthiĩ gũcokera no nĩ ndĩgeragia kwahoteka ta wiki ĩmwe ngekĩra video ta ici maita matatũ nĩgetha ngahe video thikũ igĩrĩ ya kwĩrorerwo ndigekĩre ĩno rũciũ njĩkĩre ĩngĩ ĩno na andũ matiguĩte magateng'erere ĩrĩa ng'eni makamba makarĩkia ĩno thikũ igĩrĩ marĩkia ngekĩre ĩngĩ na nĩ tũrĩkoragwo twĩna maũndũ maingĩ mama ma kwaria ma gũtegũra andũ na kũmatunya nduma maume nduma-inĩ mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ tũgũkorwo tũkĩrutana ũhoro wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ andũ aingĩ matũrĩte na rĩtwa matiganie na Jesu tene matiganie na mwene rĩtwa matũraga na rĩtwa nĩrĩo matũraga narĩo nĩrĩo mahoyaga narĩo nĩrĩo mainamagĩrĩra nĩrĩo magocaga rĩtwa na tũtibatiĩ gũkorwo twĩna rĩtwa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩa mwene rĩtwa mwene rĩtwa nũ rĩtwa rĩrĩ na ũhoti ũrĩkũ nĩ twagĩrĩirwo na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kiugo rĩ gĩkĩragwo kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩgũtũrie muoyo rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩonekanaga kũ kĩonekanaga atĩa tũkorwo tũkĩĩruta nĩ ngwĩka video
mutobia twotithia o wiki no itanakorwo ikinama wiki oni gwika video ta igeigire ogwo ni guga ni thayo nyajuge mutobi mwene hinya aro murathima na murathima mwathika na dina thina na faulu na dina thina nake tondu faulu ni wekirei akondu wi ijiri ile areire yokire gikara igikarira ijiri ile agire kuhujio na ijiri ya faulu ni okirirahu andu matio kirirahu niki kirirahu ni ijiri ya mundu ogwitwo faulu gwiciria au ni twanyita kirirahu ni ijiri mugaru na watho iyo ni okirirahu tondu niyo ijiri ya hujirio na dia hujirio ni andu eri ijiri ya kirirahu ya hujirio ni mundu ugwitwo faulu niwe wa niwe kihumo keo ijiri ya kirirahu niwe andu meciria kirirahu ati ni mundu ugoka ikarire haria hatheru ati anga ni muthigiti ugako iguru ria hekaru asa kirirahu ni ijiri na niyo thawani niyo Jesu ararutana uhoro wigie muhandi wa ngano mwene mugunda na muhandi wa thawani uri uri uthu nake no horo wa guthathaurania ri ni ngatuma agethi ri mahinda macio makuhiriria ma muico ri kugetha ri ti guthi kugetha ti ta kigethi kugetha ni guthathaura ni kuga ti ino ni ino ti u ni u iyo ni ukugwika atia ni guthathaurania ngano na thawani na rii ni ihinda ria guthathaura ngano na thawani ni rio ihinda ria kumenyithia andu kirirahu ni ki rii ni ihinda ria kumenyithia atiriri kuguranirio kwa murwa wa ngai ri kuha ni atia guka gwake ria keri ri ta muici ri ni atia andu matige gutura metereire makona Jesu akiuma na guku iguru agiuka kuguranirio kwa Jesu tiati nio nionekane akiuma iguru kuguranirio kwa Jesu ni amenyithanio ria keri tondu ria mbere ni okire in physical body riu ria keri ndagoka kana ndaroka e physical body guka ria keri niwe amguranirio amenyithanio we no ahana atia na niguo tureka kumuguria riu ni kuguria turamuguria amenyekane Jesu wa mari Jesu no. Ado matiga utura metereire Jesu au meiguru. Ado matiga utura metereire maigwe karubeta. Ado ige makoma metereire karubeta. Tenia gaga. Niedi ni karubeta ajetagire. Kakao. Karubeta already. Karubeta already. Ni kwaria uhoro. Kuhuha coro. Ni kuo guku tureka. Nigetha muru wa mundu. Nigetha muru wa mundu aguranirio. O tureka nikuo kuhua coro niguo muru wa mundu aguranirio muru wa mundu amenyekane we no toro matiui na ikondo maturite mahoete ginya kanithaini ginya ndira turite kuo ndumaini katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu osio katari uguruki lewa ndo maturaga na kiritwa no mwenda ritwa matimui guga ne thayo twina maingi makwaria tukuthi na mbere na joke jokere ngirikia video no nie ndire mukurino muona njikite tukuvia turia njikiraga ni head covering ndire mukurino na gucia ni muranyita ndire mukurino ndire muitheramu na nyandire na kayukanene ndire mukurino ndire muitheramu ndire muarafu nie hujagia watho wa ngai na nie ndi muyahudi na ndi muyahudi ni tondu wa ukorwo ni numitie kirira kia watho first ni numitie kirira kia watho tondu kirira kia watho mitaratara ya kirira kia watho niyo yatumaga nginya muki mururiri atuike ta mundu uciarirwo uciarirwo ki bururi-ini ona ngiakorio ti wa kuu no kena hote kwa abide na mawatho maria ayahudi maigeirwo aruithie athikire muthenya wa thabatu kuringana na maandiko maria maandikitwo Isaiah 58 mundu ucio arerwo nginya ni akaheo handu thiini wa nyumba ya ngai hari harigicirio na ruthingo rwayo kuigua watho ona okorwo nduri wi mururi ni gutumaga utuo utuo wa ruriri giakeri ndi muyahudi
na ndi wa kuma muhirega wa Juda tondu ni njiarito kuma kuri Daudi guka kuri Sulaimani na guka kuma kuri Menereki gakorwo ngiciarwo rurire-ini rwa Ugikuyu tondu Mugikuyu niwe Muyahudi wa muhirega wa Juda original digokeriau digokeriau guga ni thayu tumbiara murathima mwetikira gwathika juge ni thayu na mundu ro ta subscribe ite o subscribe o share no like video ito another thing demucokerie ngatho kuona ndi akinyia views ngiri igiri na magana mugwanja atere marorete video girige na magana mugwanja ngaigua ndi na gikeno kinene muno ngamenya uhoro uyu ni waiguikana ni andu ngiri igiri na magana no ngiguikana ni andu atatu ri nie ngaida kandarira andu aria ndari nao akandarira atiriri ni waugaga uria njugite kana mekugaruke ri kana ni umwe kana ni umwe gikeno giakwa ni ati ni aigua ucio niguo wira uria njetairwo ndute na niguo ndiraruta na ndiri undu ungi na u niguthie ndathie kuu acoro tucemanie muthenya ucio ungi mutumbi mwene hinya atwitikiria ngua ni thayu thayu thayu. Thank you. Jitagwo Njoroge. Ungienda kuhurira thimu. Namba yakwa ni koro YouTube ine na no ngwe ringi. Ni 0741565881. 0741565881. Ni nguga ni thayu inyuothe aria mwathikire kirira athikirio the watho wa Ngai aria merireirie muoyo. Aria merireirie guthii na mitaratara ya Ngai matekuringiririo mategutindikwo ni nguga murorathimwo nguga murorathimwo na njuge mugie na thayu inyuothe mukenagira uhoro uyu mukauthikagiriria mukoya mahinda manyu mukiuigua ni nguga ni thayu na mutumbia murathime twathike. Thank you thayu.